Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo. Kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo hinya wa ciugo citũ. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko atĩ ona ũgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ wa Septemba tũhanyũkĩte tũrorete Dithemba mwaka nĩ wathira, atĩ nĩ tũremenyerera igũrũ rĩgiĩ ciugo iria twaragia, maũndũ marĩa tũkonfessaga, maũndũ marĩa tumbũraga tũrĩ aika, twĩna andũ arĩa angĩ, twĩ bamĩrĩ-inĩ, twĩna kũu nja, na tũtiraria ciugo cia tũhũ. Tondũ ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, hinya wa muoyo kana gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Na nĩkĩo gũkorwo ũkĩmenyerera ciugo iria waragia, maũndũ marĩa waragia. Ona ti wega kwaragia ciugo kaiga nĩ itherũ, ndiuma serious. No nĩ tũrĩ politician Kenya maigaga aca ũguo tiguo ndĩraugaga, reke ngwĩre ciugo iria twaragia ciĩna hinya. Na he maũndũ matatũ njiguaga anga ũtangĩhota kũgarũra. Ndũngĩhota kũgarũra kiugo warĩtie. Kiuma na kũu nja ndũngĩhota gũkĩgarũra. Macio mangĩ nĩngũtuĩria na nĩngakwĩra. No ũmwe wamo nĩ atĩ kiugo kĩrĩa warĩtie nĩ kĩrĩ hinya na kĩhana ũrĩa Ngai gĩtĩrĩ, kiugo gĩakwa gĩtinjũkagĩra tũhũ, nĩ kĩhingagia. Rĩu nayo kiugo gĩaku wakĩaria gĩtikorwo gĩa tũhũ, nĩ kĩhingagia ũrĩa ũkũminĩte. Na angĩkorwo hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ, nĩkĩo Jesũ erire arutwo ake kana akĩma-warn, akĩmera inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩmenyerera ciugo iria mwaragia. Korwo athoma ibuku rĩa Mathayo 12 nyambĩrĩrie mũraini wa 36 nĩ ciugo ciaririo nĩ Mwathani witũ Jesũ akĩra arũmĩrĩri ake, aramahe warning, aramera atĩrĩrĩ, no ngũmwĩra atĩrĩ, mũthenya wa itua rĩa cira andũ nĩ makaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Nĩgũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo ndũrĩ na mahĩtia, na ciugo ciaku nocio igatũma ũtuo mũhĩtia. Icio nĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesũ. Aronania hinya wa ciugo ciaku. Ndiũĩ kana nĩũrathoma maandĩko macio. Atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria ciugo cia tũhũ. Arenda gũkwĩra atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga kiugo kĩthiũ dominant. Aria kiugo kĩrĩa ũramenya, that is what I mean. Tiga itherũ, tiga gũthaka na ciugo ciaku, aria maũndũ marĩa ũngĩrũgama namo na uge kiugo kĩu nĩ ndarũgama nakĩo. Kiugo kĩhana ceki ũcainĩte, nĩ niĩ ndaririe kiugo kĩu na no nũgame nakĩo. Na nĩkĩo arauga atĩ mũthenya wa itua rĩa cira, mũthenya wa cira, andũ nĩ makaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Nĩ ũgakora ibuku, nĩndĩramenya ibuku rĩa muoyo, no nĩ kũrĩ ibuku rĩngĩ, ibuku rĩa ciugo, ibuku rĩa ciugo iria ciothe wanaria nĩ Jesũ ũraiga, na nĩ ũkaheana wĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa waugaga ũũ rĩ waminaga atĩa, kana nĩkĩ gĩatũmire uge ũũ no ũũ. Tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria kiugo gĩa tũhũ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria kiugo ũramenya no ũrũgame nakĩo na no support minion yakĩo. Akauga atĩ ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, kana nĩcio igatũma ũtuo mwĩhia, nĩcio igatũma wĩtĩkĩrĩke kana ũregwo ciugo iria waririe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa ciugo cia kanua gaku no ũritũ ũcio, kana we no kwaria waragia. Nĩ itherũ nyuma narĩo, ndikũminĩte aca, tũhana ta ciugo cia Ngai. Angĩkorwo Ngai ombire thĩ na igũrũ na hinya wa ciugo ciake, Ngai aratwĩra tũmbe thĩ itũ na igũrũ ritũ na hinya wa ciugo citũ. Na ciugo iria twaria nĩ tũgũkorwo twĩ accountable kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wacio. Nĩkĩ gĩatũma uge ũguo? Ndwagĩrĩirwo nĩ kuuga oro ũguo atĩ nĩ kwĩyarĩria ngwĩyarĩthagia. Aca, nĩkĩ gĩatũma waria ũguo? Kiugo ũndũ ũcio waria rĩ, no ũrũgame naguo, no ũrũgame naguo, kana no support, kana no kwaria ũkwĩyarĩthagia. My brother na my sister, roho wa Ngai nĩ aratũ challenge tũkorwo twĩ careful ũrĩa tũhũthagĩra ciugo citũ. Tũkorwo twĩ careful ũrĩa twĩraga andũ arĩa angĩ. Tũkorwo twĩ careful ũrĩa twĩraga. Ndũkiuga niĩ ndĩ kĩrimũ, niĩ ndirĩ bata,
ucoke wicirie ati nĩ rĩ kiugo kĩngĩ kĩngĩario nĩgetha gĩgũthondeke. Ngai atangĩkũiguĩra tha we already nĩ wĩrumĩte, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ciugo iria tũrera ciana citũ, tondũ we wĩna hinya wa kũruma mwana waku na wĩna hinya wa kũmũrathima. Nĩkĩo ũgũkorwo ũkĩmenya ciugo iria ũraria about your spouse. Ndũngiuga ũyũ nĩ ndogomothi kana ũyũ atari ahana, ucoke uge atĩ ndũkũmenaga. Hihi ũngĩaria kiugo kĩu nĩkĩagĩa na hinya, nĩ wagĩkĩra hinya tondũ nĩ wa confess. Confess nĩkuo gũtũma ũhonoke. Nĩ ndĩrenda ũririkane ũguo. Rĩrĩa wa confess kiugo, it gets power. Wimenyerere ũhoro wa ciugo iria ũraria, wimenyerere igũrũ rĩa maũndũ marĩa waragia na andũ arĩa angĩ wĩ wika, wimenyerere igũrũ rĩgiĩ pronunciations iria ũmĩkaga, ikinya igũrũ rĩgiĩ wĩra waku, igũrũ rĩgiĩ biacara ciaku, kana igũrũ rĩgiĩ bũrũri waku. We wĩ mũrathime, na rĩrĩa waiga wĩ mũrathime, rĩrĩa waiga nĩ ũgũtherema, nĩ ũkuona wega wa Ngai, maũndũ macio nĩmo mahanĩkaga. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ tondũ nĩ watwarĩria na watũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ciugo citũ nĩcio igatũma twĩtĩkĩrĩke kana nĩcio igatũma tũregwo. Watwĩra nĩ tũkaheana gĩtũmi, nĩ tũgacĩrithio igũrũ rĩgiĩ ciugo cia tũhũ iria tũhũthagĩra. Na nĩkĩo ingĩhoya ũririkane my brother na ũririkane my sister, ona niĩ ũririkane. Ũtũhe discipline ya kũmenyagĩra ciugo iria twaragia. Twaragie maũndũ marĩa tũtuĩte na ngoro, na twaragie maũndũ marĩa mangĩtuĩka ma gũteithia andũ arĩa angĩ na maũndũ marĩa mangĩgũteithia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na ũtũhe ũhotani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũrakwĩhokera. Tuone wega waku na ũtugi waku igĩtũtongoria na igĩtũhotanĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ndona comment icio ũnyandĩkagĩra ũkanjĩra tuned in. Amen. Nĩ ngenaga. Ngai akũrathime na gwĩke wega na thiĩ na mbere gũgũtuga ũrĩa ũtuĩkĩte kĩrathimo. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana. Thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku.